Muikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa ACK mwena wa Njathainĩ John Kĩgotho aratuceria kũrĩa waganu wa gũbunja kanitha na kũiya indo itiganĩte cia gũkinyanĩria mahunjio ũratabanĩrio ũtukũ wa mũthenya wa Jumatatũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte etĩkia magĩtara hathara ya mũigana wa ciringi 94,000. Kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ tũmenyete nũ waire indo itirĩ ciacoka, na tweka mathabu indo icio tuoraga ta cia 94,800 mathabu maitũ kũringana na ũrĩa twagũrĩte, tondũ twakorirwo hĩndĩ twagũra nyamũ ndĩraikarĩte. Rĩu nĩ tũrona nĩtũcokete na thutha mũno, tondũ nyamũ ĩyo gũkũ kanitha-inĩ nĩhotaga kũiga andũ mbici. Rũgano rwa ACK Njathainĩ rũtirĩ na ũtiganu na rwa kanitha wa AIC Gĩtuamba, kũrĩa ngita igĩrĩ cia mũigana wa ciringi 70,000 ciretharirwo nacio. Koguo nĩ tũrĩga tũhinyĩrĩkĩte mũno, tondũ mũndũ ũcio nĩ atũcokia andũ hanene mũno thutha, ikinya inene mũno thutha, tondũ tũtiarĩ na rĩciria rĩu atĩ kanitha no kũiywo, tondũ kanitha mahinda mararĩho ndĩrahingagwo, itiahingagwo kanitha. Mũndũ uma na kũu bara ũgoka ũkahoya kanitha-inĩ ũgacoka ũgathiĩ. No mahinda maya nĩ gũthũkĩte, tondũ kanitha nĩ iraiywo mũno mũno, nĩ kũiyĩtwo gũkũ gwitũ matũũra maya nĩ maiyĩtwo mũno. Kanitha wa Full Gospel ũrahonokire gũtũngio hathara ĩno nĩ gũkorwo indo cia goro cirakoretwo ciathamio mbere ya ekinaĩ matabanĩtie itharĩkĩra rĩrĩ. Kanitha wa Seventh Day Adventist onaguo no ũtigĩtwo ũgĩtara hathara ya makiri ma mbeca kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici. Aici marerĩkana atĩ maratabania wĩkinaĩ ũyũ methaĩte na matharaita matuhu. Maiya indo ici na maciendia marathiĩ kũhũthĩra mbeca ciothe ũnyui-inĩ wa njohi na mawaganu-inĩ mangĩ. Tondũ andũ acio mararuta wĩra ũcio nĩ arĩa maregete kũruta wĩra, matindaga harĩa he kĩrabu kĩ haha thukuru-inĩ, na kĩrabu kĩu no tũrie kũngĩhoteka kĩrabu kĩu kĩhingwo, nĩgetha tuone kana waganu ũcio nĩ ũgũthira. Tondũ andũ acio mararuta wĩra ũcio nĩ matindaga maikarĩte indo ndarĩ ũndũ areka, nĩ arenda kũnyua, nĩ arenda kũrĩa, nĩ arenda kwĩhumba. Koguo no nginya ataime we no umagara nĩgetha ũkĩiye kĩrĩa ekũiya nĩgetha ahote kwendia. Ũngĩkorwo ũkĩenda kũgũra kĩndũ ũtaramenya harĩa kiumĩte rĩ, wambe ũthuthurie kĩndũ kĩu kiumĩte kũ, gĩtigakorwo kĩndũ kĩu kiumĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gathiĩ kwendio na kũu. Nayo thirikari ngwenda kũmĩra atĩrĩrĩ, haha mũrore andũ arĩa matũthiũrũkĩirie matũũra-inĩ maitũ, ũtongoria wa thirikari wothe tũrorei haha, tondũ rĩrĩ indo ici twagũrĩte na thigino nene mũno, nĩ twarutĩte wĩra mũnene mũno, tondũ rĩrĩa mwatwarwo hathara ya 100,000 kana na igũrũ rĩ, nĩ hathara nene mwatwarwo mũno. Aici aingĩ marerĩkana atĩ nĩ anake arĩa matarenda kũnoga makĩruta wĩra, no nĩ marenda ikeno. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩgereria mũno, no tũreciria no anake gũkũ arĩa maregete wĩra. Anake arĩa maregete wĩra maratuĩka no kũnyua, no gwetha indo na njĩra ĩtarĩ njega, tũreciria nĩo mararuta mawĩra maya. Gũtirĩ andũ maumĩte kũraya, no andũ a area ĩno, na makĩria andũ arĩa a idũrathia gũkũ arĩa matarĩ ũndũ mekaga rĩu na matikwenda kũruta wĩra, tũkaoka andũ acio rĩ nĩo marutĩte wĩra ũcio mũũru. Aikaria matũũra ma Njathainĩ na Gĩtuamba rĩu marenda borithi mabunja rũrenda rwa waganu ũyũ na maingĩhie mĩriũngũ ya ũtukũ nĩguo mahote kumbũrania mĩbango ya ekinaĩ aya matatabanĩtie ciĩko iria ciratiga kanitha cigĩtara hathara ya makiri ma mbeca mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Na rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩtũgitĩra ũhoro wa mĩici ĩyo, nĩ tondũ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩmia tũrĩmagia mabuti na nĩgetha tũkahota kũgũra indo icio cia ũini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.